Yes. Good song, good tune. Very Nice good song. Yes. Anasema mgoje na yeye atakupeleka mahali ameweke baraka yake. Yes. No ugithoma the Bible wega ino ibuku ria Deuteronomy na igite wega thiini wa thi ni ndaiga kirumi na ndaiga kirathimo ndaiga gutura muoyo na ndaiga gukua we sagura. Yes. Sagura. We no we sagurira. Yes. It's only that nae Mungu katumba na katumba katika hatima tofauti. Yes, tutigirikia ithuothe ati ningi undu umwe. Acha. Ona twina moko na maguru na maitho na indo ciothe ihanaine. Ni ukoraga ati ciana igiciarwo they are born makihanaine. No gatagati-ini God separate us. Yes. Hapa katikati Mungu tondu tari wona noe warutite mundu wetagwo Daudi ruru-ini. Nwanyita mundu gwetwo Samueli atumwo athie kwa Jesse. Jesse nake amurehire ciana ciake iria ciena hinya. Eliabu na aria angi no amureheire. Nginya handu agikinya muthuri ucio akiuria ithe wa ciana atiriri hatiuma nonge akimwahe kangi na nikani nikanini. Yes. Ona ke ruru-ini niko karakatia nikararora ruru nikureithia kararithia tondu gakirio kanini tondu angi metitwo ita-ini nikuo metitwo no gakari kario kanini hindi ria gakuhiriirie ri Ngai we mwenye akira mundu gwitwo Samueli atiri no wakau no wakau ni kau ngwendaga kau ni kau Rona. Yes. Tondu Ngai niwe ubangaga na agatubangira niwe utubangira gutiri tukarikia ati undu umwe aca thiini wa muikarire wa guku thi tutikarikia na kindu gitagwo ati tuiganaine. Aca irathimo itikaiganana tutikarikia tuiganaine kata ona thaa ici kuri andu me mbere yaku angi ni Ngai tu umarathimite akenda uguo angi nao ni muturire guo mwenyewe kuringana na situation na haria mekorete na uria maikaraga magekora uguo ni tondu ona hindi baba wanyu na guka wanyu ri mari othe iriku mari othe ino na ni kwari na mababa mangi na maguka mangi aria monire muthaiga ni kuo kwega makira gucagura mukuru ire baba wanyu na guka wanyu magicagura ku okoroire macaguria mukuru-ini na mababa macio mangi na maguka macio mangi magicagura Kereni nä macagå Kereni na thikuga ati wari thä na waguka wanyu kana kä aca there was no problem. It's where God placed them na akiona me kũu nä mekå må serve na njä ra ĩrĩa yagĩrĩire watamserve venye angependa tondu taru ta imagine korwo bururi wothe ni muthaiga korwo bururi wothe ni gitathuru we no rore taru utanjira ndiri ungikira muthaiga kirima kiha gutire ta imagine uko ati kuigananite oguo guothe kugikire desert guku no riu Ngai atuigire na agatuiga haria we ungata kumutungatira na umutie wega makiria. The reason nä kä raigua atä mweterere nä egå gå tengatengeria no rä u å gä korwo rakompea kä rathimo kä u na kä a må ndå å ngä na ndå ngä menya ona kana nä agå tengeretie na agagå kinyia nä tondå we å rarora kä a må ndå å ngä å rä a å tengeretio agakinyä ra gä ake we å gä tengerio å kinyä re gä aku ndå ramenya ona nä wagä kinyä rire ona no korwo nä wagä kinyä rire Ngai endaga å korwo rä u hau nä horä hau nä ho ngä må tungatä hau nä ho ngä må tungatä ra eke muthoni kothetigagia maundu mamwe njugaga ekuigua atä må ndå no akorwo harä å rä au nä ho Ngai endaga å korwo ona kä rathimo kä u nakio nä agå kinyithä irie tiarä wä må kinyu no rä we tondå å rarora ndå ngä hota rä u kå må tungata wega na ndå ngä hota kå mwä he å rä a kwagä rä ire because you are focused somewhere else. No anyita tondu riu thina uria tukoretwo twi naguo nginya ona ndini uria iratuonia iratuonia uhoro wa maundu beyond maundu manene ma mbeca ati ta kurathimwo ri ti ta gukira ugakora ati wi muona hatire handu haragutura ta kurathimwo ri ni tari no nginya ukorwo na nyumba njega ukorwo na ngari njega ukorwo anga na maundu manene mabeca maingi me hau uguo metiranitie nawe
tari ta kuwa tari okuo kurathimwo whereas turakira tu tukare muone kuona tumaundu tungi tuingi tunini turia tungituma na hau Ngai atuigite agatuiga nigetha tumutungatire na tumutie na tumwende ona muno makiria riu gatweka disoriented kind of no gatweka ati nduri focused koguo ukaga kuona ati weti yari Ngai agutengeririe na agigukinyia haria kirathimo giaku kiari na tikuga ati ni kimwe aca no riu tondu gikio no heto no aremo ni guko utilize ri kiu kingi tondu Ngai igite kirathimo na kirumi guku thino ri then ndungeta ku attract kiu kingi then ugatweka you stagnate there you stagnate now no andu itu maremetwo ni gukwamukira ni twaremirwo ni gukwamukira au muthuri tondu focus yaku ni kirathimo kia mundu ungi nduraga nyendaga nariko no nginye hatangania na nikorona atiriri no uremwo ni kwira Ngai ndi thengio ndi undu wa gukuhe muthenya ungi mweru ukaremwo ni kumwira thengio tondu wina ngari wetereire ndio koretwo ukioera ngari na mutungatiri wanyu ni akwirire ati mwaka uyu ni mwaka waku wa kugia ki ngari wa kugia ngari riu ukaremwo ni kumwira thengio ni undu wa gukwarahura kiroko ukaremwo ni kumwira thengio ni undu wa ugima mwega wa mwiri ukaremwo ni kumwira thengio ni tondu wina roof urahota kurihira kana wakite no ni tondu focus yaku ni matakaya uria werirwo ni undu ungi werirwo na ndi ukoretwo gi compare na andu angi tiari kuna watu washafika mse makinyire tene na makinyire korogoco angi makinyira Mathare angi makinyira Kibera ni makinyire haria kirathimo kiao kiari riu undu uria wio no ngithie kou by the ndugakira twiciria ati mundu ikara Mathare na korogoco na Kibera na kuria kungi ati ndakona muoyo you be surprised you be surprised ndi kuri mundu agirira realization yakimenya haha niho Ngai endaga ndimutungatire ngumutungatira ndigu na ngumutungatira ndi haha tondu it's all about touching lives ti oro atu wa maundu manene by the way umenye tukamatiga guku tano kwira no korwo by the way ukirikia kuhuruka kana nie ngirikia kuhuruka haria njikaraga akorwo he haurire ngengere tondu ndo cio matigakorwo makiabatara na ringi ona hindi nginya ndarumire Ngai ni undu waho no korwo hindi ndonaga Ngai tatari hamwe nani ni undu wa handu hau ringi ukihaka kana hindi mwono kira Ngai ungigatwika ati nwa niguo ngetikia ati wi Ngai agikuhe no we warikia guthii uguo ri nake ndao makiona na matirahabatara makihendia they don't need it na niho warugama ukauga Ngai ungikandathimira ni ngagucokeria ngatho muno wonaga he habata muno kwa andu angi kiu urona giki habata kwi mundu ungi urona tari useless yes kiu wikiriire we muno kwa wega ni ka focus yo kanini ka focus yo kidogo tu ati uguo maundu maya manene ni Ngai ukurehaga haria mo mari kirathimo-ini kiu gä na tikuga ati ni kimwe tondu riu kwi mundu ngiambia ku focus ati ambiririe kuona ati kirathimo giake ni tari hindi ira kambia guikara muthaiga kana agaikara gitathuru na kuria kungi guikaraga andu aria kundu guikaraga ona andu Ngai atamoi how are you tondu they have no any personal relationship na Ngai we mwene tondu ndakuririe kiuria na ni nyenda waikaraga ho kinjokagiria kiuria kiu nyenda waikara ukindirikanagia na tondu uria muthomi wa kirikaniro mundu gwitwo Mutha ai makihinga-ini oririo ni Ngai ni kiki unyitite kimwe ni kamuthingi ni kamutindi nako haha akirwo kau ano akinya kwa Firauni uthio kaguithia thi kaguithia thi aka Firauni akimwira ati akaguithia gatwika nyoka ni hinya uria hetwo ni Ngai kimwe ni sawa kimwe arugamo hau anyita simama tu hapo agita arogi yake kamera Mutha ena style na miracle njeru ena cio araguithia muti guku igatwika nyoka kamera kau akire kaundu ka uthona ona Kamau akiraire akiguithia tugitwikaga nyoka tamwite okay ajita mageuka makiguithia onao mite yao igitwika ki igitwika nyoka Mutha ateithirio tu ni nyoka yake kuria nyoka iriku nyoka iria nguragia atiriri arogia cio ri na gwacio kana whoever they were ri
ciana ciao ikoragwo ku irio thino Githii irio guku ndwe Githii riko tuigua mundu ni hagira kindu kirakana na guku thutha ayo agatema milioni agatuika utuko we kinyamu kiraturika thiete taki ndwe kiraurwo ni ruguo ari kia mutu wa mukeu turikaga we wiciragia andu acio mathii mario ugu turi onao turi onao uku thi no tuikaraga onao tuko na wao yes tuko na wao gutire thamburi yeherete aca ithuothe turi oku guku turi o guku riku guo ni wega mundu ni focus tondu we kiu urarora no cio urarora no korwo kiu ureta kirathimo kia Ngai no korwo ni kirumi he mundu ucio kiu we urarora urorete tu urenda gukinyira kiu hau kirathimo kiu kana kiu kiu ureta kirathimo no korwo nikio gikaria mundu ucio na kiria family yake na ritwa riake ritome kiu we ureta kirathimo tondu ti kirathimo ni muhiano wake wa kirathimo Unwega kaigi na kaigi we focus on ourselves. Okira waigua wi sawa wina gia kuria na gia kunyua ira Ngai ni thengio. To kaigi na kaigi we are not there. Ukiraga wina maundu maingi muno marakugia thino wa mutwe waku. Na Ngai arathima andu na njira nyingi. Kwi andu marathimitwo ni Ngai na matiathomire. Ngai akimeki kwao very poor. Nigetha mundu ucio amuraicire njira iyo okirire njira iyo akiona mundu uyu angithoma riu ri ndakarathime kore nyendaga na no indu iguaga andu acio kaigua ang'ania no 8 atigeire form 2 no kaigua andu wina kiganda kinene muno Kariubangi tondu riu thina witu ni kuroraga maundu na mwena uyu na mwena umwe. That's where our problem is. No Ngai agitutengatengeria atukinyie he kirathimo gitu tondu gukinyuhe kirathimo giaku ni hau ria uraigua wi contented na ni uraigua ni ukuhota kugoca Ngai ni ukuhota kwambararia ritwa riake no mutambure no mumenye ati ti theru we ni ugukinyitie hau ti hinya waku ti uge waku ti wara waku ti connection ciaku ni favor tu ya Ngai hiyo ndio imekufikisha pale na hau riu kuu niko gutengatengerio ni Ngai agagukinyia hau no riu angebia tutuikete turarora kirathimo na uriaga Shoma Kamakis maita maigana per week then you are lost na no wega unyita hau ndakwira ati no korwo kirora mundu ungi ugeciria ku ni kurathimo arathimitwo no gikorwo ni kirumi kiria gikamuria na kiria nginya ki andu ake nginya family yake Ngai atuiguire tha